Athũrimi a rĩera manyitanĩire na gĩkundi kĩa mũtharaba mũtune maugĩte makoretwo magĩtanya atĩ nĩ gũgũkorwo na ng'aragu, ũndũ ũrĩa ũraiga mĩtũrĩre ya Akenya aingĩ hatĩka-inĩ. Our country has continued to experience severe weather and climate-related events that have resulted in the loss of life, damage to infrastructure, and disruption of livelihoods. Makĩgweta kaunti cia rũgongo wa bũrũri ta Mandera, Marsabit, Baringo, Isiolo hamwe na ingĩ ta iria igũmĩirwo makĩria nĩ ng'aragu, ihumo cia maĩ cikĩniara, kũrĩa aikari marathiĩ magũrũ gatagatĩ ga kilomita 6 nginya 10 gwetha maĩ. Among the affected children, 194,000 are suffering from severe acute malnutrition, with 56% residing in the ASAL counties and also the refugee camps. Maugĩte kaunti cia Mandera na Wajir nĩkuo kwĩhĩte makĩria, kuona aikari marathiĩ nginya kilomita 14 kũrĩithia mahiũ. Longer trekking distances for water, rapid depletion of pasture and water sources, declining livestock body conditions and milk production. Andũ milioni 2.1 nĩo magũmĩirwo nĩ ng'aragu bũrũri-inĩ, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie kuongerereka gwa thogora wa irio na mbara cia kĩndũrĩrĩ nĩ wagi wa irio na maĩ ma mahiũ. So there's a lot that is going on for us to cushion Kenyans from the shocks of the climate shocks that are occurring, and as I say, it is really a multi-sectoral. For us is the climatic outlook. Honge ici nĩ itanyĩtwo kũruta ndũmĩrĩri ya ũrĩa maratanya rĩera rĩgariũre mwaka ũyũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njoki wa Mwangi.